Mobi nĩ nyararikuna na to ũguo tu kuona aingĩ mamwĩta mũtumia mũkeni na wĩkĩo. Ndutaga wĩra wa conductor ruti ya 38. Ruti ya 38 ĩkuaga kuma Rwai gũthiĩ raũnda ya Kariobangi. O mũthenya abataranagia kũingĩrana na mũingĩ na ta ũmwe wa atumia arĩa makũraga nderu, wĩra ũyũ ndũkoragwo arĩ mũhũthũ. Nĩ thekagĩrĩrwo nĩ andũ, makona ta itagĩrĩire, makona ta itarĩ mũndũ wa kawaida. Mobi amenyire harĩ ũndũ tarĩ wa mũtugo arĩkia kĩrathi gĩa form 4, ũndũ ũrĩa warĩ na hinya gũtarĩria aciari ake. Ndainũkaga nyenjetu, no harĩa ndamerĩire rĩ, makĩnjĩra ũcio na ti ũndũ, bata ndĩ muoyo na ndirĩ kĩonje. Gwĩtigĩra uge wa andũ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa manatũma ehingĩre nyũmba, akĩona ta atagĩrĩire. Ngatinda nyũmba, ndĩriuma nyũmba nginya rĩrĩa ndume ĩrĩingĩra, tondũ thaa icio gũtirĩ mũndũ ũrĩ nyona. Ona thutha wa kwĩĩtĩkĩra, agatũtarĩria atĩ ti andũ aingĩ mataũkagwo ũrĩa mũtumia angĩmera nderu, ũndũ ũrĩa wanatũma ahumbwo nguo ya thoni na ya kĩnyararo. Borithi mekũnyita harĩa raũnda ya Kariobangi, makandwara kũrĩa borithi kwao, no marĩ civilian, makandwara kũrĩa John Sava, mandwara makanduta nguo atĩ mamenye ndĩ mũthuri kana ndĩ mũtumia. Ona makĩria mwana wake ũrĩa wĩ kĩrathi gĩa gatatũ agĩtũngio ciũria nyingĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmaga ethikĩre na kĩeha. Akĩnjĩra, mama, wewe nikikuja nipate umenyolewa. Ngĩmũria kwa nini? Kwani wanakwambiaga aje? Rĩu ngĩenda kũmenya ciana icio cimwĩraga atĩa, kwani wanakwambiaga aje? Akĩnjĩra, wananiulizaga kama huyo ni mama yako. Kaingĩ ndũngĩmũkora mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ akiuga nĩ anogire kuonanĩrĩrio na ona rĩmwe kũhũthĩka ta mũhiano ũtagĩrĩire. Ingĩkorwo nĩ meru na ndienjetwo kanitha ndingĩthiĩ, tondũ rĩu ndathiĩ kanitha gũthoma ũhoro wa Ngai, ũndũ wa gũthondeka ngoro yakwa, njoke thiĩ nyone we nĩ ũratheka, nĩ ũranyonanĩrĩria, ngũkĩgĩrĩte kĩ. Ona kũhana oro ũguo, Mobi nĩ aikĩtie ihoya kũrĩ mũingĩ kwaga kũmathutũkania kuona ũyũ ti wonje. Njũragia atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũtarona rĩ, kana mũndũ ũrĩa ũrathua rĩ, maregaga kũmwĩra we thiĩ wega, maregaga kũmwĩra ũguo nĩkĩ? Kana we hingũrie maitho wone, kana korwo nĩ we rĩ ũhana ũguo ndĩrĩ, wĩkĩre kĩratũ-inĩ gĩakwa rĩ, ũngĩka atĩa? Kũringana na Mobi, ũmbi wa Ngai ndũrutagwo mahĩtia kuona kũrĩ maũndũ mũndũ atangĩhota gũcenjia. Kwĩĩtĩkĩra o ũrĩa mũndũ ahana nĩ ũndũ wa bata mũno mũtũrĩre-inĩ. Mobi akĩhinyĩrĩria atĩ ikinya rĩa mbere rĩa kũhonia nguraro iria mũndũ angĩkorwo anatungio kumana na ũrĩa ahana nĩ kwĩyumĩria na kwĩĩtĩkĩra hatekũmakania ũrĩa mũingĩ ũmũkuaga. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra rĩa Kayore, kaunti ya Nairobi, gĩtagwo Ngina wa Wadũro.